Thabarĩ ya kũraihia reri ya mũgithi wa SGR kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kisumu nginya taũni-inĩ ya Malaba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu nĩ yambĩrĩirie thutha wa President William Ruto na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni kũrũguria ũraihia ũyũ. Ũnyitithania wa mbũrũti reri-inĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu mĩhang'o ya waki no yambĩrĩrie kũrĩa reri ĩno ĩkuoya kilomita 107 kuma Kisumu nginya Malaba na ĩgũkorwo na ceceni 9 cia mũgithi ituĩkanĩirie kaunti-inĩ 6. We take yet another decisive and consequential step. We break ground on the 107-kilometer Kisumu-Malaba section of the SGR, complete nearly 1,000 kilometers seamless rail link from Mombasa to Malaba and forming a vital connection to the Malaba-Kampala line. President Ruto na Museveni nĩ magathĩrĩirie waki wa reri ĩno makiuga wona yarĩka nĩ kũgacĩrithia wonjoria ona makĩria na kũnyitithania gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na thoko cia kĩmabũrũri. It will move livestock and farm produce from our hinterland to Nairobi and onward to Mombasa for export. Tea from Western Kenya, Kericho, and other towns. Dairy from Bomet and other regions in Narok. Grains from Rift Valley. And of course, fish from Lake Victoria will reach markets faster and much more efficiently. Atongoria aya moigĩte thabarĩ cia barabara nĩ ikũgacĩra ona makĩria kuona mĩrigo mĩingĩ na makĩria ĩrĩa mĩritũ mũno rĩu ĩrĩkuagwo na mũgithi ũguo kũnyihia mĩtino na ũthũkangia wa barabara. Gari za mafuta kwa barabara ni hatari kwa maisha, tena zinaharibu barabara na zinaleta ajali. So heavy cargo kwenda kwa gari moshi. President Ruto nĩ agathĩrĩirie itemi rĩrĩa mũgithi wa reri ya SGR ũnyitĩte ũkũria-inĩ wa bũrũri kũrĩa makĩria ya mĩrigo tani 45 ikuĩtwo na makĩria ya athii milioni 15 makoha ng'endo makĩhũthĩra mũgithi ũyũ. It has reduced transport costs, improved efficiency and contributed significantly to growth of our economy. With this expansion, we expect even greater impact. Watu waseme hoye. Thutha wa kũrũguria ũraihia wa reri ĩno, President nĩ atwarithĩtie na mbere kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa athiĩte na mbere kũhaka atongoria a mũng'ethanĩro ndaka na kũria makanitha matige gwĩtĩkĩria ũteti makanitha-inĩ. Na ndio nimewaambia wale watu wenye pepo chafu ya ukabila na chuki, wale wanasiasa wa pepo chafu ya ukabila na chuki, tumewaambia watukome. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Wafanye nini?